Kwiragwo weka wega niwe weika na ciiko njega cia mundu irikanagwo nginya ari muku na ruru nirwo rugano ruria Stanley Kariuki uria uroikaine ta Kiruguya areyandikiire umuthi onjoria thoko-ini ya Kiruguya makihinga mawira mao niguo mamuhe gitio kia muthia. Kariuki arakuaga mirigo thoko-ini ya Kiruguya ari beba na muthi wa gatano kiumia kihituku akigia na mutino wa barabara na agikua undu uria warehire kieha thoko-ini ino. Wa mbere ni kieha twinakio ni tondu wa gutigwo ni umwe witu ni tuwi ni umwe uratukuagira mirigo na ni tuhutitio ihuti inene ona turaigua tutitherũ ni turirwo. Thutha wa kuoya mwiri wake thibitari-ini wa Kiruguya, onjoria ya mathiurukire tauni-ini ya Kiruguya makiinaga nyimbo cia kugoca Mwathani gukungũira muturire wa Kiruguya. Onjoria ya makiuga kwiyumiria kwao kwirutira makahinga mawira mao ni kuma na uria Kiruguya arerutagira guteithia andu na arendete thayu mbere ya maundu mothe hamwe na wira wake. Koguo nikio tweciria muthenya wa umuthi tumunengere giteo giake kiria kia mwico tondu ni mundu tukoretwo kiruta wira nake wega na ni mundu utakoragwo na mathara wira-ini wake. Tuona tumunengere giteo kia mwico twamuthie guku thoko twigwataniro ya aria maruta wira nake gukuithania mirigo ni ithuĩ aria tumabete wira ucio tuikuruka thiini wa Kiruguya rifaro tuoya mwiri twaciria tuke naguo raundi niguo abe gitio wira-ini baria araturaga twamucokia na guku riu tucoke tume aba tumutware baria tukuthi kuhurukia mwiri wake. Onjoria ya magiteithania na mumbunge wa gicigo giki Gacoki Gitari mahe Kiruguya gitio kiria kimwagiriire igongona ithaka undu uria utigite family yake kenete. Ningenete ni undu wa thoko nguga macokerio ngatho ni uria mekite na njokerie munene wa MP wa guku Gacoki Gitari ni mucokerie ngatho ni uria anyitanire na ithuĩ na Ngai amurathime. Kwiragwo weka wega niwe weika na wega wa mundu waya gukamurumira nginyagia mbirira-ini umuthi uyu onjoria thoko-ini ya Kiruguya makihinga mawira mao kumagaria umwe wao Stanley Kariuki kana Kiruguya na njira ya gitio handu-ini ha Kameme TV kuma thoko-ini ya Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.